Wĩiguano ũyũ wa kambuni ya Mediamax na Kenya Rugby Union ũgũtigĩrĩra atĩ ceceni ciothe cia TV na radio cia kambuni ya Mediamax nĩ cirekũrehagĩra mbĩtĩka cia mũbira wa gonya citiganite. Wĩiguano ũyũ wa kambuni ya Mediamax na Kenya Rugby Union ũgũtigĩrĩra atĩ ceceni ciothe cia TV na radio cia kambuni ya Mediamax nĩ cirekũrehagĩra mbĩtĩka cia mũbira wa gonya citiganite. We are very excited about the Mediamax partnership. Mediamax has a wide range of channels, including K24, which is free to air. They have a variety of radio stations, Milele, and the other stations. So we'll have rugby on these channels. Andũ aya mendete na marũmagĩrĩra rugby nĩ marihotaga kuona rugby live ĩ Kameme Tv. Nĩ mariroragĩra o hĩndĩ weekend. Aria matarona TV magathikĩrĩria radio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mediamax Ken Garoya mekiraniire kĩrore na mũikarĩri gĩtĩ wa KRU Gagla ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa RFA area magĩtũgĩria itacũkia rĩrĩ. Kwĩna Kenya Cup na kwĩna Safari Sevens. Iria andũ moĩ mũno nĩ Kenya Cup na Safari Sevens, kana no kwĩna ingĩ ta Eric Shally Shield onacio nĩ tũrĩonanagia na ingĩ friendly cia Kenya against other countries onacio nĩ tũrĩonanagia. Akenya rĩu marĩ na mweke wa kwĩrorera na gũthikĩrĩria mbĩtĩka ici wona rigi citiganite ciacokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiuga nĩ marĩhotagĩra kwĩonera mũbira wa rugby na nĩ marĩhotaga kuona o rĩrĩa marenda tondũ ona digitally tũgũthiĩ na mbere nayo. Atĩ nĩ ũkwĩona harĩa ũrĩ thimũ-inĩ yaku nĩ ũrĩhotaga kwĩrorera. As long as you have a TV, you'll be able to enjoy rugby Saturday afternoon. And there are millions of viewers on the Mediamax platform who will now know that every Saturday is a true rugby day. Gũkĩrĩ ũguo Ndũrũ nĩ augĩte atĩ he bata wona mbĩtĩka cia mũbira wa gonya gũcokereria kuona rĩu mathako maingĩ nĩ macokereirie rungu rwa mĩtaratara ya kwĩgita na mũrimũ wa COVID-19. Just the same way schools are opening and reopening, I don't see why rugby shouldn't. I recently heard the CS Kagwe say COVID could be here for another 4 years, and if that's the case, we can't stop until for another 4 years. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ rigi icokereirie gũkũ KRU makiuga atĩ ngucanio cia rigi citiganite cigacokereria mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte wa 2021. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.